Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka nama no ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ ekĩra Eddie kĩũndũ kĩhana ta gĩa kũmũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ndeto iria ciumbũkĩte gatagatĩ wake na Bernice Aroni. Bernice araingĩrĩte nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na araria arĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro. Bernice akiuga nĩ kũrĩ mũndũ aroete ta sister yake, mũndũ ũmwĩkĩte ciĩko njũru mũno, na nĩguo kuonia Eddie support, Samidoh for the very first time nĩ akorwo agĩkĩra Eddie ũndũ wa mwanya mũno o gũkũ online akoretwo agĩcambio atĩ nĩ abetĩrĩte mũrata wake Bernice Aroni. Thengia wa Bernice gũkorwo agĩtreat Eddie ta sister yake, Samidoh nĩ akorwo agĩpost mbica ĩno ya Eddie ũndũ atekaga ona hanini wa kũmũpost gũkũ nenda-inĩ ciake, na amũpost na kairĩtu kao karĩa kanini, kũrĩa Samidoh caption mbica ĩyo na andĩka akĩonania gĩkeno gĩake kũrĩ Eddie na kairĩtu gaka atuĩte mami wao. Ũndũ wakenererwo mũno nĩ both fan a Samidoh na Eddie. Bernice arakoretwo akĩandĩka na kwanĩka maũndũ megiĩ mũndũ aroete ta sister yake na mũrata wake wa hakuhĩ, mũndũ arakorirwo akiuga nĩ arakorirwo akĩmwanĩka na gũkorwo akĩaria ndeto ciake ũndũ atarerĩgagĩrĩra, na kuona andũ moete Eddie ta sister wa Bernice Aroni, nĩho marakorirwo magĩcirĩria atĩ Bernice Aroni araragia ũhoro ũkĩgiĩ Eddie, atĩ Eddie nĩwe mwĩkĩte ciĩko ici. No andũ arĩa magĩkenagio nĩ ũrata ũyũ wa Eddie na Bernice Aroni marakorwo magĩkaĩra ũrata wao, makĩra Bernice Aroni angĩkorwo Eddie nĩwe wĩkĩte maũndũ macio akorwo akĩarĩrio behind the scene, no matigoke gũkorwo magĩtatua maũndũ macio gũkũ online, kuona ũrata wao nĩ gũkorwo ũgĩthira kaimana, na andũ matirakĩrĩ tayari kuona ũrata wao ũgĩthira, kuona nĩ ũrata ũmakenagia mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Bernice Aroni agĩkorirwo akĩnyitĩrĩra Eddie akiuma gũkũ Kenya na agĩthiĩ kũrĩa USA, na kuma hĩndĩ ĩyo ũrata wao nĩ ũkoretwo ũkĩonekana kũgema mũno, na koguo andũ makorwo magĩthaitha Bernice akorwo akĩ make sure angĩkorwo nĩ Eddie maũndũ macio mario na ũigĩrĩrĩki na andũ a kũmaiguithania makorwo magĩethwo, nĩ marĩa Samidoh agĩkorwo nake akĩonekana ta arageria gũgĩhoreria ngoro ya Eddie, kũrĩa akorwo agĩposti gabica gaka gake na kairĩtu kao akĩonania atĩ nĩ aramũhe support thengia wa maũndũ mothe mangĩkorwo makĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Ndigũtenderia ici makĩria, ngehoka atĩ no ũrathiĩ na mbere wega ona nĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, no ndĩrathiĩ na mbere wega, tũkorwo tũgĩcemania na our next one.